Lero tutumete kuria Rigiji Oima akiruguria kiama giake kia DCP na lero Wairũ Nyambura ekuo. Wairũ Nyambura we mwega hihi kwa njira nguhi ni atia gwathie na mbere ndiwe kana ni mwena wa Lavington kana kumuma gamene toko tukiaria na Wairũ Nyambura kuma kurugurio kwa kiama gya DCP weo Wairũ Nyambura wakiharirika ni gugitwira ndagitari teke tukerere hari ati ni kugiaga na mirimo iri arwaragwo nyondo wa mahende ati cancer mahira gout tatwire ni mirimo iri koyo na tondera bari mundu ati ugiana kironda kia ndera ri ati no kirwarie ihindi rĩu kai ihindi rikoragwo na muoyo tuge twajina cancer ihindi-ini tukona mithemba ĩrĩ ya cancer ihindi-ini hari cancer ya jagia ihindi no ĩtagwo osteogenic sarcoma ni cancer ĩrĩa ĩkoragwo yajĩtie ihindi-ini na hari cancer ĩrĩa yũkaga ihindi-ini kuma kũndũ kũngĩ ikauma handũ hangĩ igathama tarĩu cancer ya mũthiori ĩingagĩra ihindi-ini prostate ugakora ingirite mugongo ukakwa atro ni mugongo wa urabisho kona ihindi rĩu rĩna cancer kwa cells cia cancer ukona ihana cells cia ngoro amisia ciana cia breast kana ihana cia mũthiori ukamenya yo yumite hau so origin na nĩtwĩka gũkaingĩ ũkaigua mũndũ akwĩra gũkagera kuma kahinda ihindi rĩa rĩaunĩka ũkahũra mbica ũkona haha hena kĩndũ kĩronania ihindi ti rĩega ukamenya hena kĩrathi na mbere kĩndũ kĩrarĩ ihindi rĩu ũkoya cells ũgakora ni breast cancer na ndadaroi ati na breast cancer ndadaroi kana ena cancer ya mũthiori koguo ĩyo ni cancer ĩyo tuga metastatic cancer yumĩte handũ hangĩ ĩkaingĩra ihindi-inĩ na harĩ cancer ĩrĩa yumaga ihindi-inĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo osteogenic sarcoma nĩyo ĩnyitaga age ĩno ya kuma 10 years to 20 years cancer ĩkanjia ihindi-inĩ na ũkaga haha kaingĩ haha iru-inĩ kana haha kĩande ĩgakorwo atĩ ĩkarĩ ihindi no ngega kũdina yo nĩ kuma hau ĩingĩre ĩthire mahũri-inĩ na ukorwo hatĩka-inĩ nĩkĩo igua rĩmwe mũndũ nĩ atinio kũgũrũ mwana nĩ atinio kũgũrũ tondũ wa cancer ihindi no nĩ gũkoragwo na njĩra ingĩ cia kũrigita gũtinia nĩ one of the options hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na any other way no nĩ gũthiaga mũndũ agatinia ũkeheria cancer ĩyo ũgekĩra replacement ĩno no gĩkorwo nĩ ũrona ndangĩhota ku afford kana gũkorwo na maũndũ mangĩ rĩmwe mũndũ atagũtinia kũgũrũ kũu nĩgetha ũgasave life mahira mumako mahira muma mokaga ihindi-inĩ njĩra igĩrĩ either kuma na nja tarĩu ũguo mũndũ agĩkinya mũcumarĩ ũguo ingĩre ũhutie ihindi no atwara bacteria ihindi-inĩ kana mũigua kana cuma kana tarĩu road traffic accident cia bara ibati rĩa ngari rĩgakũgũtha rĩkahutia ihindi ĩtigaga gĩko hau kĩu gĩgatuĩka tondũ ngũria ihindi rĩ muoyo ihindi rĩna oxygen rĩna glucose cells ciaingĩra hau cokaga igatherema ciatherema igathondeka mahira macio nĩo maikagĩra ihindi-inĩ ĩtagwo osteomyelitis mũrimũ ũcio wĩtagwo osteomyelitis rĩu tũingĩrũke mũrimũ ũcio twagwĩta mĩrimũ ĩrĩ cancer na mahira ũcio ũngĩ nĩ gout tuoga ũhoro wĩgiĩ gout rĩu gout nayo nĩ mũrimũ ũnyitaga kaingĩ middle age middle class ati middle class nĩyo ĩrarwara gout Jimmy rĩu acio tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ first of all lifestyle nĩ mendete gũcokeria mĩĩrĩ yao ngatho ketũteithie Jimmy no nginya ndĩmũtuithie tuĩke kĩndũ gũcokeria mĩĩrĩ yao ngatho ũraria ũhoro wa gacohi nginya nĩ kamũratina njohi alcohol whether can wine can any form no the worst nĩ icio rĩu mũratina na kĩrĩa gwĩtwo beer mũhũyũ atata tondũ gout yukaga atĩrĩrĩ uric acid ĩkongerereka mwĩrĩ uric acid yongerereka mwĩrĩ no nginya yethe handũ ha kũigwo na uric acid yakinya harĩa higo-inĩ uric acid tondũ higo nĩcio cirutaga uric acid mwĩrĩ yakinya harĩa higo-inĩ mũndũ mwĩrĩ wake wĩna njohi thakame ĩna njohi na gũtuĩka rĩmwe thakame ĩgakorwo ĩna njohi nyingĩ gũkĩra thakame ĩyo nyene ĩyo yakinya harĩa higo-inĩ handũ ha uric acid ĩrutwo njohi nĩyo yambaga kũrutwo
ikanogia higo riu higo nikaruta njohi ciaruta njohi ri uric acid ikaretain uric acid ya retain no nginya itingiuma hamwe cici itingiuma no nginya heane gitio na njohi niyo yumaga uric acid igatigo mwiri riu no nginya yetherwo handu ha kuigwo na igagwo haria haraihu muno haria hahehu muno na ngoro nikithia kuguru-ini uric acid igathie nikio mundu areturika kiara kana uria nyona andu makiimba guku tuthungwa-ini guku mwisho biu kuria kwina heho tondu yendaga handu temperature nigetha ituike crystal temperature lower than her koguo niguo no riu tutoria uric acid ino yumite ku uric acid yumaga indo ciganona na kindu kia mbere ni red meat koguo riu turona mundu ena njohi haha hena red meat riu red meat ikongerera uric acid nayo njohi ikagiria uric acid yume mwiri riu ciatukana uguo nio riu gout yukaga nona riu mundu uria angihota ku afford red meat na afford njohi riu ni middle class uguo ni njohi ikaitagwo ni lifestyle disease ta Kenyambe hena anake maikaraga makijathaga riu koguo ni nyendaga ngagiathika hanini ndero wa Nyambura era-inine na kuria Joyfrey wa Rigathi wa Gachagua kurugurura kiama giake kia DCP wa Nyambura morone wako Thank muno Nderitu wa Ihura kiama kia DCP kiria kiratongorio ni uria urari munini wa president Joyfrey Rigathi wa Gachagua nikiarikia kwanirirwo no kiria mutongoria wa kiama giki oigane ati ni kwanirirwo kianirirwo na kunengerwo muingi no gikarugurio ihinda ritari kuraya igongona-ini riria rigakuruhania a Kenya aingaingi na atongoria aikero itiganite aria kaida-ini gaka marathie na mbere na kumba mwena wa mung'ethaniro no tondu arugamiriri a kiama ni manirirwo maritwa ma arugamiriri a kiama ni manirirwo Ndagitari Peter Mbae aheo giturwa kia secretary wa maundu ma wonjoria na economy karibu sana tunyitanire nake kaida-ini gaka Ndagitari Mbae ni rathi ni cianjia kurathukio no tuhota gwika una ndagika sawa sawa wa mbere ni feeling ihana atia thutha wa inyue gukorwo mukirekereria kiama kanyu muthenya ni undu munene muno uyu tondu ni undu tweteire kaida kanene muno otore waririkana ni undu wanjiririe kugwetwo gwituka ni January mwisho no tukiona twambe twaranirie na Akenya ingi tore wona umuthi ni face of Kenya kwina andu akuma all the regions ciothe ni hangiagirwo hena bata wa kwaraniria riu umuthi ri ni undu munene muno tondu pressure irari ho na andu magituria ni tuikare angimogwa ni mararakara kana mona tatura makua ki tatutai tayari no umuthi at least kiama ritwa ni riauma na tuuga atiriri ha tunyitanire umuthi ni Cornville ni gutangatha kiama na slogan na interim officials no muthenya wa launch gwakona andu makiria ya makiri na makiri ni mweri-nya wa June ni gutukona kaida ya kwihariria tore wona andu anini kuringana ndura matunyita mbaru ni magoka andu ingi muno kuma county ciothe igongona rigakorwo muthenya mugima ni tukona principals aria angi aito aria opposition magakorwo meho onao muthenya ucio wa mweri-nya wa June na haria tugatangathira andu haria magoka kuguo is a very good feeling at finally ni tuhota kwira wa Kenya o nigo mwerekero wa tugufuata Mbae kiama kianyu kina marangi mahanaine na kiama kingi kirio thiini wa mung'ethaniro kiama kia DP andu meguthutukania atia ciama ici igiri kana kwina mubango wa kunina kiama kimwe muingire kiu marangi mothe ni ma Ngai riu Ngai ni wombire karasi riu gutire mundu herirwo atiriri ati marangi maya ni maku mamangi mundu angiona karasi mukenie ri ndure marangi hatire mundu ugite ati muko na kindu gitagwo atiriri ati right ya karafurani hatire kindu kina tuga atiriri mundu wothe na kiama ciama ciothe ciku ni citu na guti mundu wero tafadhali anire kiama yake nundu wakiria kingi reke ciama ciothe cithie ground reke raia icagure kiama kiria ikwenda kuingira ithu twenda kunyitana tutina na umne ciama ingi ciothe iria ciikirema ni iria cie Kenya na yothe twenda tunyitane wega reke kiama kiyendie marangi ni ma Ngai o mundu arokeni rangi wake na gutira ati horo wa kunyitana rangi ati style ya kumerania ithu te hamwe kiagiru kia mwisho Ndagitari Mbae we ni tuwi unless mito yaku ni iracenjirie county ni ya Naikuru kuhuranira giturwa kia mubunge Limuru na ni mwaheo iturwa cia urugamiriri kiama-ini andu aria marenda tigiti wa kiama giki kuhuranira iturwa iria inyue murenda ri mangikorwo na umiriru uriku ati matigakungio wara hindi ya nomination nie ndirenda kuga na riu ndiaria ta Mbae ndenda kwaria ta officer munene wa kiama giki no ria mutongoria wa kiama auga ndenda gucokera ringi andu othe gutire mundu ati tondu ni giturwa ta giki ndugamirire
gutire mundu ukona direct endorsement kana direct nomination ona nie mwene nie ndi haha ni undu na njokerie ngatho muno mweshimwe Rigathi wa Gachagua ni undu wa confidence ile ona nanie ohoro wigie ku drive kiama giki at the national level no ti kuga ati riu nie ndina advantage na ari angi maenda kuruira giti giki ya senate thiini wa Naikuru kira nie ndiaruira turauga atiriri andu thi ni mathie ground muni athie arie na andu na gutire mundu ukunyitira igoti ria Rigathi niguo canguru ndukiuga horo ucio ni ndauga uguo nie ndi umwe wao mundu ni athie ground auma haha ni thi ngahoe kura andu mamenye mbae no na nikio ndirairikanĩria andu othe mundu othe wenda kurugama giti oma utongo koguo ndauga nie ndi haha tu ni undu wa uga wakwa wa maundu ma gubanga horo wa kiama economic planning uria kiama giki gikunyitanira na uria turauga uhoro wa raia urenda ucio niguo wira wakwa na of course guthathaura maundu macio ma media-ini na ki kwerethera andu kiama giki ni kuga atia na niki kireka na niki guthi na mbere nakio. Asante ni wega muno. Ndagika 2.5 tunyitanire riu na umwe wa aria marenda kuhuranira giturwa na tigiti wa kiama giki kieru etagwo Home wa Thuku. Karibu sana wakiri. Asante sana. Thank you so much. Wa mbere feeling ni riku thutha wa kiama giki kurugurio thutha wa andu gwetera kwa ihinda iraya? Feeling ni njega muno tondu oguraga ni kiama twetereire for some time yetereirwo na ni kia postponement ya ku unveil ya heririo tondu twetigagira muno ati thikari ire riho no yambirie gukirwa na kinayo na mi kurwa na kiama giki tondu ni kiama kina following nene muno. You know Mount Kenya haha niyo yaheanire 47% ya kura iria ciikirite thirikari ino na koguo ni hari na delay yo ningi ni hakiri na a bit of delay ya guthagathaga kiama kio kienyewe tondu guthondeka kiama ti uhoro munini no mwaka ikorwo na offices everywhere na ikona structure unveiled itikira launch still and tramenya ke launch very soon. Not today, it's unveiled. Officials nilo publicly, ni officials kuma everywhere across the country. Na we are very happy todo wa that step. Wakiri kimwe tu negetha tucokie Mwaro studio. Inyuĩ murenda kuhuranira ituro itiganite na kiama giki. Mwina umireru na mutaratara wa uheani wa tigiti. Yeah, ni toe kiama giakinya kuheana tigiti ri. Nikiritigagiria andu othe mathie ground. Manominate kuria ground ni andu na kiama gika marekereria ati andu aria moiga ni kirerwo skiza wa Kenya na turoga skiza ground nigetha andu aria maheo kamweke ni Thank you muno wakiri wa Home wa Thuku. Asante sana. Rawira mwena wotha yako nikuo gwito. Asante sana. Thanks so much. Thank you muno. Ndiritu waihura maundu uguo niguo maikaire kaundu kau waigua tariri thathirari cikumetereire Kenya na githagathago kiu ni kiari maroima guku na makaingira mwega hihi thiini wa tabarira iria ona tuko tuno ya uge waningi hari news iria tukorwo tukinacio kahinda gatakire harago ciria turathie tukigwagathagaria kwaranaria na Waweru but ni wira mwega wa Waweru na crew ya nyothe ya newsroom aria muri kuria kiruguri-ini kia DCP ni ndona muthuri witagwo ndagitari Mbae arari atakwinina Mbae horo kiama ndwage ni mundu itu Mbae riu kihorera hanini njui no tutenge gwetha tukiaria riu tugithie na njui hitu tukina ndaka nyingi no tukugeria hihi gukiaria na njui hi mase tungakurikia na njui no tuwe nginya kiumia kire kingi to ndino ta twakorwo hihi twaitherania wega andiro ciige maina no horo igi no akorwo ugo horo igie ugete horo igie gout ati oiga njohi na nyama oiga ati higwe kauga we uric acid kara we njohi abaume riu wacoka umenye ndiuka ndi student mwe wacoka oiga atiriri uric acid iteagwo kuria kuraihu na ngoro kuria kuhehu nona ndi muruto mwe ni muruto unagusia ungegiu hare no hore turikira gout tutureka na wadirikania story ka hare ungithia kama kisi no ugitwara kama kisi kwanja bypass no bypass yo atijua he athuri mathia makinya hara maikarathi makahero story igire imwe ni ya kuigirira maguru nigetha ruta ira tuigirira maguru to no nginya kuona kaheho
Ora he handu ndathiaga no ndonire ndikwenda kugera gacira kau ĩ ndonaga kwarĩ yo rĩ wonaga agacoka ngari-inĩ akaruta gathogithi akaruta kũgũrũ agakaucuria nĩ ũndũ wa kaheo uric acid ĩyo ĩrehaga ũrugarĩ mũingĩ kũu endaga cooler environment magacoka atĩ makahoya na painkillers tũtawa twa gout ukaigua atĩ tũtawa tũrĩa tuitũ nawe he ndawa icio ciakĩra no ndauga kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũmenya gout yũkaga atĩ yũkaga nĩ ũndũ wa kũrĩa red meat nĩ nyama ya mbũri ng'ombe kana ngũrwe ndagĩtarĩ watũtigĩria kĩ rĩu ndamũtigĩria indo igĩrĩ tauga either ũtige nyama kana ũtige njohi no nginya ũtige atĩ kimwe ũgũtiga one of them uric acid ĩgacoka thĩ mokaga amwe clinic ngamwĩra either ũtige akakuga ndagĩtarĩ reke ndige nyama agatigĩra hau tondũ gwetha arigwo atĩ rĩu tawe ũngĩnjerera gwakwa rĩ ndagĩtarĩ rĩu ndingĩigua ndagũtĩa wega ũrugĩirwo nyoni icio nyoni rĩu no ũingĩrire nyoni kana ciũngũyũ no thamaki gũkũ ũtakĩrĩ thamaki ikĩrĩ ũgĩthumwo ndagĩtarĩ rĩu ũguo nĩguo mbekaga nĩgetha rĩu tondũ icio itirĩ na uric itirĩ na white meat now white meat ndĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo purines na pyrimidines iria ithondekaga uric acid ikoragwo red meat na red meat nginya ndoba nĩrĩ ciothe icio ciothe na kĩndũ kĩngĩ magĩrĩirwo nĩ gũtiga nĩ mahu internal organs icio tũtirĩ waria ũhoro wa mahu na kĩkĩngĩ mara ini na ndũndĩro onako higo nĩ cia atumia ndũndĩro no nĩcio ũguo atĩ nyama ciothe cia emu icio ciaku thĩinĩ mahu mani tondũ nacio ikoragwo na high levels of purine acio mũndũ ena gout meroragĩra ikĩhetũka mbere ya nyonaga andũ macokia tũmĩtura tũmĩtura rĩu icio meherie nĩgetha rĩu akorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na lifestyle ya kũnyua mũhũyũ rĩ ikwenda rĩu acoke white meat nĩ ĩteithagia mũno kũmenya ũguo na kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kuga nĩ legumes ta njahĩ legumes icio njahĩ icio raini ĩyo ya njahĩ nayo nĩ ĩrehaga na gũtuĩkaga nginya spinach koguo nĩ kuma rĩu ũige spinach ũthiĩ kĩndũ gwĩtwo thũkũma kana rĩu ũingĩre terere icio raini icio kana nyeni iria cia tene itatũratogotia icio rĩu nĩ manyũria icio nĩ njega tauga rĩu eherie njahĩ na command icio na rĩu athiĩ white meat kenjũrĩrie kĩũria gĩkĩ Kamau wa Kang'ethe Maiko Njenga na ũngĩ na Lincoln Njogu mĩaka ĩno rĩu rĩ tatwĩre tondũ ndaigua no nĩ njũĩ Kamau nĩ akandokera auga atĩ either ũthure kĩhũyũ kana nyama rĩu at my age rĩu ndĩage ngũkũ ũndũ ũrĩa ũbata mũno nĩ atĩ ti andũ othe magĩaga gout nĩ gũkorwo na genetic predisposition to gout hereditary ũgakorwo maũthĩ maku nĩ maraini ĩyo so genealogy ya mũndũ na ĩkoragwo very deep tondũ nĩ ũndũ wa enzyme ĩrutagwo ĩtagwo xanthine oxidase ĩyo nĩ regulate na mwĩrĩ koguo he andũ maraini ĩyo acio ũngĩgĩa ũkorwo raini ĩyo ya gout we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo he andũ mekũnyua njohi anyue irreverring njohi na arĩe nyama kiro ĩmwe na ndakarwara gout koguo rĩu tũtikĩhota gwĩtia andũ othe marerwo mekĩo wĩthikĩrĩria ũguo ngĩkĩũrĩria arũme no wĩthikĩrĩria ũguo igue nĩ ũkũgĩa gout yes nĩ kũmenya yokaga atĩ atĩ kũimba akoragwo kĩra rũcinĩ akahũrĩra thimũ akauga ndagĩtarĩ ndokĩra ndirahota gũkinya thĩ kamũrĩa ũragũthirwo akauga hĩ hĩndĩ gũthĩtwo kũrũ akĩara gĩakorwo nĩ kĩimbu na nĩ very sure hatirĩ handũ ha gũthĩtwo akamenya gout attack rĩu no amenya where you are predisposed koguo rĩu acenjia lifestyle so lifestyle modification na njuge atumia matirwaraga gout very rare ona mangĩnyua njohi na taũndagĩkora ũragĩkora mahandĩte mĩcinga igana ũguo ona ĩrĩa ĩrakomio na nda na ndigua makĩrwara gout matiraraga tondũ ĩno hormone ĩtagwo estrogen nĩ mateithagia wano yothe other koguo mati predisposed to gout tired koguo tuonaga atumia aingĩ mena gout koguo ndauga it's a lifestyle disease unfortunately rĩu nginya rĩu angĩ makorwo athuri arata akwa mũndũ akorwo na butchery no imagine okaga arata ake magoka hau butchery nĩwe mwene butchery na eroragĩra nyama ĩyo ĩgĩthima hau ndangĩhota kũmenya nĩ raini yake nĩ ya gout
koguo nĩ lifestyle mũtu so uroiga well tondu tukicemanagia ta riu ni nderwo ni engineer Karanja twina gatoba mweri 24 gucia tweteirwo ni PS murata witu mweri 24 no nginya na kugutithia njagwo nguku na ne ngugwita no ndu makauga atiri hihi tuririaga cia gutherukio yes niguo kikwenda tugira hau tuge tambe tugire horo wa nyama akone kure atige njino ici nyama cia gucina tutige ici ciere maingire kure cia gutherukio tukanirwaga no cia gutherukio onongeria cigana ate hana thina so still you have a risk ni moderation tuga in moderation or balance akoro niguo ti continue turaria head mriaga nyama on daily basis nyama half a kilo red meat when you say moderation ni well ithui ndagitari ona gwaku na kuria ku irio itari nyama ti irio nduga atiri ukena nduga tigo ciothe ukwikira red meat nduga nyama ni whether white meat uguo nduga change nyamaki ngurwe ni njuru ngurwe ni red meat ngurwe ere ni tukirwa kati ngurwe ni white meat ikora hana white no equals fago as red meat okay pork kwa icio igire tu ciongoyo ici thamaki na nyoni okay ndona he handu ngwicire tukwambire tuke tau mundu tariu ndagitari ri kungithikurio mundu athikitwo tene urutirwo skeleton tena no hote kumenya irari ya mutumia kana irari ya mundurume no umenye skeleton tondu skeleton ya mutumia ihindiria honge ya tumia ritiana na honge cia mundurume cia honge cia mundurume iko iri ndaihu na ngunderu naru cia tumia igikorwo iri njari na short nundu wa childbirth na andu moragia ati ihindiri rihigukaga atia at the time of childbirth ati mutumia ri ati afatie kuhinguka nduika ni nyanya akihokana ni hinguka mwana kule hinguka tatuania nene kule hingukagira ha ni mwana umagira kiuma na ha mbere hakorwo na kindu gitagwo pubic symphysis kahinda gake ha mbere hakorwo na nyama ati ikuhinguka ne higuke fiu ya allow mwana oime na igacoka nyama ti hindiri na nere gucokana na kwagirire na ti hindiri uneka kana rikahinguka mauga kuhinguka no ni nyama iregetha ikegetha igacoka na ni mechanism one koguo ndauga ungerora pelvis honge wewe urukuga this is a male or female oyo tu mahindi mange mothe makoma mahanaine gutira handu hindiri cenjetie riria kiru ya kuru cio makoma mahanaine except how pelvis he ndagitari mwanata wakwa etagwo Mwangi Irungu kuria Nyeri anjira ikara haha tuke genealogy yaku riu ri mundu ni afatie kumenya ithuĩ ta family to nyukuti kindu gitagwo genetics very good genetic kuna andu angi marakiwa genetic mapping and all that ndagitari ni afatie kuyuria ithuĩ ta family ri turwaraga mirimu iriku ya mahindi mundu afatie gukorwo akimenya uko niguo hihi hari ni ndu gwa gwetwo ro igira lifestyle ri to inga kuna mundu kunywa njohi rebe na nyama kiro na ndakagya gout riu ri ni afatie kuyuria ati family itu aiko kwana kwa mundu akuire niki turwaraga mirimu iriku hihi ta family ni kuya mirimu ire tuga genetic conditions affect mahindi na mundu okaga kumenya tuga na in retrospect tari kana gaciaro kana gaciaro kauneka mahindi na njira huthu na murimu ucio ta osteogenesis imperfecta ni murimu thene giciana muno tondu ukigia riu murimu ucio no nginya riu wike genetic testing umenye kana a family ni nigetha riu ugia na genetic counseling ati ona kau kangi wageri ni gakona thina wa mahindi no na ndikiru genetics yuka into it na age ona matimenya kana kau kena murimu ucio taru kana gicugio kana gakarira taru mutumia umokire na kana karire hingo cio gagicugio kumbe hindi agacugagio ukauneka rib after rib tondu kena murimu ucio ta watu gucugĩa mwana uyu mundu ucio uguo riu muthenya ungi uka makire thibitari koguo genetics ni itaithagia na njira iyo yangi murimu ungi ta rheumatoid arthritis na guo ni uranaga in families andu nimeka test there's some blood tests ugika na nginya genetic testing kumenya kana family anu ni na murimu ucio harado ndiwe niki guko kuna attachment ya kana ni gaciarwo kanini wa karanyugutwo
ungitara atia rika riri ria mase uhoro wa ciana kunyugutwo ugakora kana ringi gaikirio ringi kagonyoka na turamenya mwana atithekire uhoro igi mwana munini na itondu haha hiuragwa na kiambiro kia mwana ri ndiona thiku ici andu aria marathoma conscious mena mutugo muno marauga atiri kana gakomagio handu gakoti-ini gako mugakona mwe hau ni undu wa hihi kwa void ringi no ari na long covid kana wina mirimu ingi iria ikuo hihi mwana uyu tondu ni aciaro uria kwagiriire ri tiga tongu rauga cio aiko na condition teo ri abatie kuhandwo atia hihi a year or 2 or under even 5 years. Luckily mahindi makana matiana mahindi ma mwana munene nene mwana munene nene ngetiga mwana kuma miaka 10 kwambata 20 matiana mahindi ma mundu adult from 18 onwards. Yes. Mahindi makana mako mahana very elastic ntamufira ntaraba. Yes. Ati no ukuje hindi riu naricoke atata mahindi makana mako mari very elastic na nikio kana ekugwa kuma handu iguru kaland na kana kau atikuneka itondora gaturi ihiri riu ni kuringa mundu wetagwo giko bakire pole pole giko ciengari ahore ni agwite kuma mote iguru no kiragithi. Yes. Riu ugikinya riu miaka ino kuma utaitu ona nduko wa hara ugutego handu ndugo na riu na ndi hari studies ikito cia uria mahindi maunekaga ma mwiri na kaundu kabata mahindi makana ma mundu munini maunekaga kaido ingi maunekaga guku moko tondu speed iria mundu athia nayo dependa na miaka ya mundu riu gatego gakugwa na mbere nikiona makuneka moko. Okay. Ora twathi tugikoraga speed tuthia igicoka na thutha akinya miaka ya kuma 70 kwambata matu kugwa magwa na mwena tugako kwa mwena mana bai to speed ya onisho nikimaoneka hip naona miaka hiyo inaka hip joint. Yes. Makinya kula miaka ngimiko riu ya kubere fiu kuma 80 kwambata matu kugwa magwa na thutha na ngara akatindika agatengeka agatindika uga kauga atiri ona ndamenyire ukora athire arekorire aikarite thi makaguthoka hindi gaka gitagwo cock 6 kauneka rimwe kauneka no gaka kahona koguo speed ya gukini determine force kana injury yo kuwa kana kanini gathia gatego kakagwa kuri uga kauneka ndu wa speed ya marathi nayo. Okay. Na mahindi mau ni very elastic koguo tuga ati cia itiga shogio but now it's very unfortunate ediamo na murimo teo gutukuga questions ungithie arata kwa ingi miaka ya kinya 50 uguo 60 urakora mena thina wa mwenyiginyigi wakora kinjira ihi wakora amwe macuburitio agokira ngani arathinjwo agengona ta marathinjirwo hari igoti-ini kau ni gathina kari kugokanagia o tukuga rimwe as o twakinya miaka ogwe kuba 50 kwabata nikugia na wear and tear in the spine mahindi maya taru mahindi ma magingo guda kuni ugikuja ngingo muka macokaniriro waigura makahingo kogu na hindi mare kogu ahena joint. Yes. Ino muhiku cio tuture kogu tureceria ngingo hena joint ukagia wear and tear miaka to imagine every day just doing that eventually ukagia na arthritis ya ngingo. Okay. Ado moro ya arthritis ya ngingo ukaga mahindi ni masita tutako facet joint itu turaigirana thini ugwe kogu tukaigrana tukarekani. Okay. Ikarehe muscle spasm agakorwo ringi disc na gatagati ka ndwita disc ikagĩa na kindu wita disc bulge ikahinya nerve to njugua ati na iruo muno ikahinya nerve igaikarira nerve igakomera nerve. Okay. Riu nikio igwa ringi mundu enda guthinjwo ara makija tuka very serious no kaingi aingi meka to physiotherapy na medication makaheo dawa na massage lifestyle ukagura mattress different mattress kana na pillow ukonio lifting technique tondu kaingi ni lifting technique kindu kia bata muno taru andu magathie gym aenda kuoya urito ukirite mwiri nyama ciake na injury koguo icio nicio advice yo atatutie kuraihu twakwe kurikia ne ndagitari ni ati bump uraturaga ngari guku ati kuhuraga bump no ugie na thina wa mugongo no kaingi mundu akorwo ringi na predisposing factor ringi akorwo disc ni kaibeta hanini karingithia riu akaiba makiria. Haya ikituke riri haria ndu guku ndiona marendia ati matirithi ati orthopedic tubatie gukomera ki
Toti ukomera mattress ile sitago high density. Ti orthopedic high density. Kana mattress eko support your spine ora kwagirire. Ugikomera ile ya very low kana low density ya hu. Nita ukomo ikaire thi utuko wothe koguri mugongo akorwo nduri the right posture. Nikisira medium density to high density. Orthopedic ni restricted to very few ara makona major spine kere maundu ma spine very serious. Na niguka indo cinge njeru citaruga my aunt kana ke mathia ici citagwa kina Nuga Best tutandatu twa hotbed twa China. Okay. Nitaithagia na urugari. Turuta urugari do heat is therapy. Urugari ni utaithagia nyama. Ile kiraga oni akomera magathi haratara maria hau kubera nyonaga ukona mathiete magakomera hau ithaa rimwe makariha ici cia kuma China citawa kina Nuga Best icio na surgeons icio ni iteithagia but short term kindu kia kibata muno ni gwika test umenya kana hena arthritis na ikari physiotherapy proper physio na dawa. Na gukoma tubati gukomate kwagirire iyo ri ni guguga ruta mutani fati gukomate gukoma ni kawaida uti restriction na gukoma no ukome na ngara ukome na nda na mwena no kuga mattress niyo ina fata. Okay. Tondu mwiri wa mundu ni ukoretwo uthondeketwo na clock ya gutuma uturn in bed hindi wi gitanda-ini kwigarura udegarura nginya toro uguo ni is factored kuria brain-ini. Okay. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ ngũkwetha ũrigitwo ndinona ta waweru ni athogothaneria mathaa wa Nyambura ngũcia nĩ ngũthana mũthenya ũrĩa hitu kwĩna maũndũ maingĩ mũno tuma nao ha kũrora mĩrimũ nĩ mĩrimũ maingĩ nĩ ngwĩharĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ autoimmune kwĩna ũhoro wĩgiĩ diagnosis hamwe na monitoring kwĩna ũhoro wĩgiĩ prevention and management treatment na approaches nĩ irĩkũ icio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora impact of quality life ona nĩ ngwĩharĩirie causes na risk factors ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ common bone and joint disorders ni jona tutinarikia maundu macio ngwiciria hihi aikorwo ngwiciria no tuthie na mbere topic ino kiumia gĩũkĩte aikorwo ni ugakorwo kena riu mundu ngira kuona Dr. Maru angimurutako aikorwo hihi wena namba hena mundu wanjira ati no thomithagia Gakikuyu kora hospital kora PCA Kikuyu hospital kora kwa mahindi Aramithi ya ko ka clinic ko Roshine na kora una clinic hara wito Nairobi Spine and Orthopedic Center hara ita 40 suits hara mugethero wa Nairobi Club na namba ya thimũ nĩ 0791 399 104 uga hara Nairobi Club hara hakuhĩ Kenyatta 40s hena wakiri mwata wako koragwo ku atuga hau kuonekaga 07 namba ya thimũ nĩ 0791 399 104 kuthia Tuesdays Jumanne na Aramithi University ya Nairobi nothomithagia tuthomithagia kura muka kura student kura Kikuyu na lecture for lecture kura PCA Kikuyu hospital. Okay. Nitwacokia ngatho muno ndagĩtarĩ. Yes. Na otoguo twakiuga nĩ tũgũkĩharĩa ngwĩciria hihi thaas no tũthiĩ na mbere tondũ ndota kwĩna maũndũ tũtanarĩrĩria nĩ nyendaga kũhinyia harĩ maũndũ tuma na ndagĩtarĩ Maru mũthenya wa ũmũthĩ tukiarĩrĩria ndeto ciĩgemainie na mahĩndĩ ndagĩtarĩ Michael Maru. Kiugo gitu kia ũmũthĩ nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 rauga no rĩrĩ giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Nĩ atĩ no rĩrĩ giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ mũgũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Hwainĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa radio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 ningĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra oya ndagĩtarĩ nĩ ndĩgwĩta ona kuo radio Inoro twarie maũndũ oro maya tondũ hena andũ manjĩra ona ndeto icio rĩrehe Inoro no tũkũrehe ndeto ici nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩthondekera. Ndagĩtigwo ndĩ mũndũ mũmaku nderwo atĩ no nginya ndige nyama cia red meat atĩ ngarĩ ya Kĩũngũyũ na ngũkũ. Rĩu ũhoro ũcio ndagĩtarĩ ndaigua ta ahinyĩrĩria athuri no nginyagia twathĩke na Kamau no akerwo either ũhuranie kĩhũyo kana nyama atĩ tũgũthiĩ na mbere na cierĩ. Mũgera mũthenya mwega Ngai wa mwende na tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ kũhanda matunda waigua twerwo tũrĩe kanyũria legumes ndagĩtarĩ wauga kahũrũra wauga njahĩ wauga legumes tuga njahĩ mũndũ ena gout ti andũ othe gout njahĩ ti njega na gout njahĩ
he andu matariaga nyama no manyua muhuyu maria njahi makagĩa gout. Mĩratina mĩratina tukate urakora athuri aingĩ mũno mena gout. Yes, tondu mĩratina nĩ ĩkoragwo na yeast na yeast ya break down yeast ĩrĩa ĩthondekaga mũratina ĩtuĩkaga uric acid. Koguo mũratina ũrĩa ngurubu ya njohi. No ũngĩtiga gout nĩ gũthira ũngĩchange lifestyle gũthira no ĩkaigua. Athuri a kĩama nĩ mwaigua nĩ mũkuongerera ngũkũ mũkiongerere ciongo nĩ tinia ndoiga nĩ ndagĩtarĩ Maruoiga na mũngĩona tarĩ fitina rĩ mũtigĩte ndagĩtarĩ nĩ njũĩ kũu mwena ciana cianyu marĩgĩtarĩ mũkamana mũgena mũthenya mwega ngũtũ thĩinĩ wa studio A thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya uge tũgakorwo twĩha mũthenya wa rũciũ ningĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ mawĩra mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũciinĩ mũgĩe na mũthenya mwega.